Nĩ ma ũguo nĩguo twoimbũra Jehova atĩ tũtingĩhota gũconoka rĩu, tũtingĩhota gũconokera injiri ya mũtharaba, tũtingĩhota gũconokera kũnyamarĩka gwa Kristo nĩ tondũ nĩ tũĩ kwarĩ thogora warĩhirwo nĩ ũndũ witũ nĩgetha ũtũhonokie ũũru-inĩ na nĩgetha ũtũtue andũ kũrĩ, nĩ tondũ ithuothe twatuĩrĩirwo kũherithio, twatuĩrĩirwo gĩkuũ, no rĩu thakame ya Kristo nĩ ĩtwaragĩrĩria tũgatuĩka ciana ciaku na nĩgetha ũgatũgaĩra muoyo wa tene na tene. Rĩu Ngai tũgagĩkena ũmũthĩ atĩ tũraririkana Jesu ndatũraga kaburi-inĩ, nĩ atoririe gĩkuũ na kwa ngoma, na rĩu nĩ acokire mũthamaki mwega akĩriũka na atũranagia nawe mũciĩ ũcio wa igũrũ, na nĩ agoka gũtũiyĩra rĩngĩ. Kĩthagathage ngoro citũ ona kũgerera kiugo kĩrĩa Mwathani ũtũharĩrĩirie, na nĩgetha tũgĩkũngũiya ũhoro wa kũriũka gwake mũthenya wa ũmũthĩ-rĩ, ngoro citũ ithiĩ na mbere na gwĩkĩrwo hinya na kuongererwo kĩĩrĩgĩrĩro, nĩgetha tũkũmenye mũno na tũkwende makĩria, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thiĩ na mbere na gũthamaka, nake Roho waku Mũtheru athiĩ na mbere na gũtũtungatĩra, nĩgetha ũmwe witũ amũkĩre rĩguũ rĩa Ngai ũtũharĩrĩirie, na tũinũke Mwathani twĩ na hinya mwerũ, ona wiki njerũ Ngai tũthiĩ tũtongoretio nĩwe. Twehotha harĩ we, tũgĩgũthaithaga atĩ gũtikagĩe roho ũngĩ wothe ũngĩathana tiga Roho waku, na nĩgetha Mwathani ti itherũ tũcemanie na hinya waku. Nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio na ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu, Mwathani, Mũkũũri na Mũtũũria wa mĩoyo itũ. Amen. Tũikare thĩ. Rĩu o rĩngĩ ngũkĩoya kamweke gaka ndĩmũgeithie inyuothe na ngeithi nyingĩ cia wendo wa Mwathani. Mũrĩ ega? Kũrĩa gwitũ Embu tũgeithanagia mwĩaro. Bwana Yesu atukuzwe. Happy Easter. Amen. Nĩ wega kwĩ Mwathani nĩ ũndũ nĩ atũhe kanya ga gũcemania thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno. Kũrĩ amwe tuma nao mathaa ma rũcinĩ Na nĩ ngũgĩkena nĩ tondũ wa arĩa nao magĩũka ihinda rĩrĩ rĩa mĩaraho nĩ getha tũthiĩ o na mbere na kũgooca Mwathani na kũmũthathaiya, na makĩria gũkĩririkana kũhootana kũrĩa ahootete ũhoro wa gĩkuũ nakuo, na agagĩcoka agakĩriũka, nĩ getha tũikarage na ithuĩ tũkĩmenyaga atĩ Kristo witũ ndarĩ mungu-inĩ, nĩarĩkĩtie kũriũka. Niĩ njĩtagwo Job Nicholas Thũmbĩ Maina wa Mwangi. Nĩ rĩtwa iraihu na nĩ rĩaregire kũiganĩra kĩbandĩ-inĩ gĩa Kenya, no nĩ ngenaga nĩ tondũ nĩ rĩandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo. Rĩu ona ũngĩaga kũrĩnyita wega, we twacemania ũngeithie mũtungatĩri wa PC ũrĩa wĩ rĩtwa iraihu, gũtikoragwo na ũngĩ no niĩ. Na Mwathani nĩ akĩngenetie nĩ ũndũ nĩ anjĩrĩire muoyo na nĩ njũĩ atĩ wona ndaikara ũrĩa endaga, nĩ ngatuĩka wa kũgaya muoyo ũcio wa tene na tene. Ndungataga thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ wa Ũpresbyterian. Presbytery ĩno tũrigainie ĩtagwo ya Kĩrĩmara East, no niĩ nĩ niĩ ndĩ mũico ũrĩa ũngĩ wa border ya Mount Kenya Region na Eastern Region kũndũ gwĩtagwo Embu. Embu ndungataga parish ĩtagwo Embu East, Embu East Parish. Nĩ kũrĩ Embu West, na Embu West nĩyo yũĩkaine mũno, ĩkoragwo mwena wa Embu ũcokete na Kĩrĩnyaga. Na ningĩ-rĩ, Embu ũthiĩte na Meru kana ũcoke ũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ arĩa manathiĩ na kũrĩa ndemu-inĩ cia Kenya Power na kũrĩa gwĩtagwo Masinga na Kaburu, na kũu nĩkuo parish ĩrĩa ndungataga ĩkĩrĩ. Na Mwathani akĩrĩ mwega nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya njũke tũtungate hamwe mũthenya wa ũmũthĩ. Mũtungatĩri wanyu Reverend Wilson Maina, twĩ ndũgũ mũno nĩ tondũ twamenyanire cukuru wa ũtungatĩri, tũgĩthomera ũtungatĩri kũrĩa Presbyterian University mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru, na ningĩ tũkiumĩte gĩcagi kĩmwe kĩa gũkũ wa Mũnyoro, nĩ tondũ presbytery itũ nĩ ya Tũmũtũmũ, niĩ parish yakwa ya mũciĩ nĩ parish ya Icuga, na kanitha wakwa nĩ kanitha wĩtagwo wa Gathũmbĩ. Na rĩu ndũgũ ĩyo nĩ ĩgĩtũũrĩte ya mũtungatĩri Wilson, na nĩkĩo arakĩnjĩrire njũke ũmũthĩ tũtindanie na inyuĩ ihinda rĩrĩ rĩa Easter, na nĩ tondũ wa gũkĩririkana atĩ Mwathani nĩ atũnyitithanirie tũrĩ gĩthomo-inĩ gĩa ũtungatĩri. Na nĩ ngwĩraga arĩa tuma nao rũcinĩ, ndũgũ itũ to nini, Nĩ tondũ tũgĩthomera ũtungatĩri, arĩa moĩ, nĩ kũrĩ ruga ĩrĩa ya kĩrĩkanĩro kĩandĩkirwo nayo, ĩtagwo ruga ya Ngiriki, na Ngiriki nĩ nditũ mũno, na nĩkĩo ũiguaga nginya ithuĩ Agĩkũyũ tũkiuga atĩ, ndeto icio ndiranyita ihana Kĩngiriki. Rĩu Ngiriki nĩ nditũ mũno, na kwoguo tũgĩka kĩgeranio kĩa Ngiriki, nĩ twaikaranagia na mũtungatĩri wanyu, Na nĩ twaroranagĩra, ti kũiyanĩra, nĩ kũroranĩra, nĩ getha tuone kana ũrĩa Roho ararĩria mũtungatĩri Job Roho tondũ ndehĩngĩcaga kana noguo ararĩria mũtungatĩri wanyu Wilson, rĩu no gũgĩ confirm, kwoguo ti kũiyanĩra, atungatĩri matingĩiyanĩra kĩgeranio, rĩu no gũgĩ confirm atĩ Roho araria o ũndũ kĩ? O ũndũ ũmwe. Rĩu ndũgũ ĩyo ĩkĩrĩ nene nginya ũmũthĩ, na nĩ ngũkĩgatha Mwathani. Mwathani nĩ andathimĩte na bamĩrĩ, nĩ ngwĩraga athuri a kanitha tũtinahota gũka nao tondũ ngĩũkire o rũcinĩ tene, na rĩu tondũ nĩ ihinda rĩa holiday, amwe nĩ moigire nĩ makwenda gũgĩkomakoma, matikwenda gũkĩrio tene, no nĩ mandũmire na ngeithi mũtumia wakwa, na Mwathani nĩ atũrathimĩte na ciana. Nĩ tũrĩ na mwana wĩtagwo Mr President na ũngĩ wĩtagwo Madam Principal, na nĩ mandũmire na ngeithi. Nĩ mwaciamũkĩra? Na rĩu mwakĩndũma na ngeithi ndigũkĩmatwarĩra ndagĩcoka Embu. Amen. Rĩu mũtungatĩri aranjĩrire nĩ tũrĩ na theme ihinda rĩrĩ rĩa Easter. Ciugo iria tũthomeirwo cia gũtũtongoria nĩ marũa marĩa Paulo andĩkĩire kanitha wa Korintho ma mbere, gĩcigo kĩa mbere mũhari wa 18, atĩ ndũmĩrĩri na ũhoro wa mũtharaba nĩ ũrimũ kũrĩ andũ arĩa marora. Ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa mũtungatĩri araheire, na rĩu na niĩ ndĩragĩũka na ndũmĩrĩri twaranĩrie na tũranie atĩrĩrĩ kana twĩrane atĩrĩrĩ, mũtharaba nĩ ũrimũ, Ngai ndarĩ ho. Mwathani arogocwo. Mũtharaba nĩ ũrimũ, Ngai ndarĩ. Mũndũ wothe ũrakira na ageciria ndeto cia mũtharaba nĩ ũrimũ, ndeto cia Kristo kwambwo nĩ ũrimũ, ndeto cia Kristo kũnyamarĩka nĩ ũrimũ, ndeto cia Kristo gũkua nĩ ũrimũ, ndeto cia Kristo kũriũka, ndeto icio nĩ cia ũrimũ, ndeto cia Kristo atĩ akuire nĩ ũndũ wa mehia maitũ nĩ ũrimũ, mũndũ ũcio amenye harĩa arĩ na harĩa arũgamĩte, Ngai ndarĩ ho. Praise the name of the Lord. Na nĩguo Paulo arera kanitha ũyũ wa Korintho, ti mũndũ wothe woete ũhoro ũyũ wa mũtharaba tarĩ itherũ, ũrimũ ũcio amenye atĩ hau nĩ harĩ na kũninwo. Na rĩu ndũmĩrĩri ĩyo nĩyo ngĩũkĩte nayo. Na kanitha ũyũ wa Korintho, ũngĩthoma rũgano rwa kanitha wa Korintho nĩ atĩ andũ aya wa mbere thĩinĩ wao nĩ kwarĩ na andũ metagwo Ayahudi, na Ayahudi aya rĩ nĩ metĩkĩtie ũhoro wa watho wa Musa mũno, na nĩ metĩkĩtie atĩ o marĩ a rũruka rwa Iburahĩmu, koguo matiabataraga kũheo ndeto cia mũtharaba tondũ o maciarĩtwo marĩ a rũruka rwa Iburahĩmu. Koguo o matiarĩ, kũringana nao, matiarĩ rungu rwa watho ũyũ ũroka gũka, ũracoka gũka wa gũthomithio atĩ mũndũ nĩ arabatara kwĩrira na ahonokio amenyane na Kristo, tondũ o metĩkĩtie atĩ kĩrathimo kĩao kĩarĩ direct. Bwana Yesu atukuzwe. Kĩarĩ direct kuma kũrĩ Ibrahimu. Na nĩũĩ nginya kanitha ũyũ witũ wa PCEA nĩ kũrĩ andũ meciragia tondũ nĩ maikarĩte guo matukũ maingĩ ona nĩ magaĩirwo muoyo, koguo nĩ gũtũikaria matũikaragia magĩtũroraga. We twakũrora ũguo tũtirona ta ũngĩheo muoyo, we ũkawonera Viusasa, we ũguo ũrathianga we nĩ tũrona ta tũtagakũnengera muoyo, ta ũgũkĩra ũcio ũngĩ ũmũrie ũrĩ ũmwe wao. Ayahudi monaga o ndeto ici maraheo cia atĩ atĩ Jesu okire gũtũhonokia, gũtũhonokia kĩ? Na ithuĩ tũrĩ a rũruka rwa Iburahĩmu, na Ngai erire ithe witũ Iburahĩmu atĩ niĩ ndĩ Ngai waku, na arĩa magakũrathima nĩ ngamarathima, arĩa magakũruma nĩ ngamaruma, arĩa magakũnyũrũria nĩ ngamanyũrũria. Rĩu ndeto ici ingĩ tũroka kwĩrwo atĩ atĩ nĩ tũrabatara kũhonoka nĩ irĩkũ? Koguo nĩ kwarĩ na Ayahudi maiguaga ndeto ici maraheo nĩ ciori. Na nĩkĩo Paulo arandĩkĩra kanitha ũyũ akamera, gatagatĩ-inĩ kanyu nĩ kũrĩ andũ makĩgĩte, nĩ tondũ nĩ moete ũhoro wa mũtharaba tarĩ ũrimũ na nĩ kũũra morĩte. Thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Korintho nĩ kwarĩ na andũ maarĩ athomu mũno, kwanja mathomete ruga ĩyo ndĩramwĩra ũhoro wayo yetagwo Ngiriki, na nĩ arĩa twĩtaga philosophers. Rĩu nĩ ũndũ wa gũthoma mũno nĩ marigagwo ndeto ici tũrareherwo rĩ, kaĩ kũrĩ ndeto ingĩkinya PhD iria ndĩ nacio? Haleluya! Na nĩũĩ nĩ kũrĩ ona andũ kanitha-inĩ maiguaga nĩ athomu mũno na kĩrĩkanĩro matikuaga. Ta rora ũcio ũngĩ one kana nĩ okire na kĩrĩkanĩro. O matirabatara gũtinda magĩkua kĩrĩkanĩro, nĩ athomu mũno. Maandĩko, maandĩko makoragwo nyama-inĩ, ona nyĩmbo ciao ikoragwo nyama-inĩ, matirabatara gũtinda magĩthumbũrwo nĩ maũndũ maya. Rĩu thĩinĩ wa kanitha wa Korintho nĩ kwarĩ na andũ ta acio. Mwathani arogocwo. Paulo akĩmahunjĩria-rĩ, makĩhonoka na makĩenda Ngai. Magĩcoka akĩmaigĩrĩra moko, makĩihũrio nĩ Roho Mũtheru, na makĩamũkĩra iheo cia Roho Mũtheru. Nĩ tũciũĩ iheo, iheo kenda. Rĩu Paulo agĩthianga na mbere na kũhunjia tondũ Paulo arĩ mũmishonari. Rĩu nĩ toke ahunjie itũra rĩrĩ rĩa Karatina, acoke atige ahanda kanitha wa Karatina taũni, athiĩ rĩu matũra mana kũrĩa gwitũ Icuga. Rĩu arĩ na kũu rĩ, nĩ kwagĩire andũ a mbarĩ ya Kiroe mamũkorire makĩmwĩra, mũndũ ũndũ kũrĩ kanitha ũrĩa watigire he kĩndũ kĩahĩtanire. Haleluya. Na ndathoma ũhoro wa mbarĩ ĩno ya Kiroe nĩ ngenaga, nĩ tondũ nĩ kuga nĩ kũrĩ mũcene mwega ũgũkĩra ũcio ũngĩ. Ũmwĩre mũcene mwega, tondũ aya matiatwarĩire Paulo mũcene wa ũrimũ, mamũtwarĩire mũcene wa atĩ kanitha ũrĩa watigire kũrĩa Korintho rĩ, he kĩndũ gĩtarathiĩ wega. Na andũ acio nĩguo marĩ andũ a bata. Andũ acio nĩguo mamũkĩrire ũhoro wa mũtharaba, na nĩguo mamũkĩrire ũhoro wa iheo cia Roho Mũtheru, na makĩihũrio na Roho Mũtheru. Ũngĩthoma maandĩko, kanitha ũyũ wa Korintho maihũrĩtio na Roho Mũtheru ũũ atĩ nginya rĩu makinyire makĩanjia gũthimana iheo iria mũndũ enacio. Praise the name of the Lord. Maroranaga makerana atĩ, we kuma ũigĩrĩrwo moko wagĩire kĩrĩkũ? Niĩ njaragia na thiomi. Nĩ kũrĩ andũ maragia na thiomi nginya magĩthiĩ na bara. Rĩu andũ a Korintho amwe maihũrĩtio na Roho Mũtheru maragia na thiomi nginya mũndũ athiĩ nduka, handũ ha gwĩtia mũgate no augire rimazaya mũgate, nĩ tondũ wa kũihũrĩrĩrio na thiomi. Rĩu andũ aya nĩguo maihũrĩtio na thiomi atĩ macemania na gũkũ bara, handũ ha kũgeithania wĩ mwega, marerana rintakaburia, nĩ kũihũrio na thiomi. Rĩu moranagia, we ũhetwo kĩrĩkũ? Niĩ njaragia na thiomi. Rĩu angĩ nao makamarora, rĩa kwaria na thiomi ũguo ugaga nĩ ũmenyaga? Niĩ rĩu tiga kwaria nacio, niĩ nĩ gũcitaũra. Tageria kwaria kĩmwe ũigue ngũtaũrĩre oro rĩu. Niĩ ndaheirwo kĩheo gĩa gũtaũ. Angĩ makamarora makamera, ndeto icio ciothe nĩ ũrimũ, hatirĩ ũndũ irateithia mũndũ. Niĩ ndĩna gĩa kũhonania. Niĩ honagia mĩrimũ ĩrĩa yothe ĩtigĩrĩtwo nĩ andũ. Niĩ honagia cancer, ngahonia mũkingo, ngahonia thakame gũteng'era na diabetes. Niĩ ndaheirwo gĩa kũhonania. Angĩ makamarora makamera, maũndũ macio mothe mũrauga mũreciria me bata? Ithuĩ twaheirwo gĩa kũratha. Ta rĩu mũngĩenda kũmenya nũ ũgatuĩka president 2027, mũtigane na ũrimũ ũyũ wa one term na three term na no term, niĩ no ndĩmwĩre. Rĩu angĩ nao makamarora makamera, rĩu rĩ, ũretĩĩa nĩ kũratha? Ndũĩ niĩ ndaheirwo gĩa kũringa ciama, no ndũgamie 2027 ĩrege gũkinya. Gĩa kũringa ciama, niĩ nĩ ciama ninga. Rĩu niĩ no ndũga. Rĩu andũ a mbarĩ ya Kiroe makora mũndũ gwĩtwo Paulo akĩhunjia itũũra rĩu rĩngĩ, makĩmwĩra, wũi mũrũ wa ithe witũ, ai, kanitha wa kũrĩa nĩ morire. Andũ acio manjirie gũkararanĩria o iheo iria mahetwo nĩ Roho Mũtheru, o ũrĩa ona ithuĩ tũkararanagĩria gũkũ kanitha-inĩ. Atĩ niĩ ndoiga ta chairman, niĩ nĩ ni chairman. Na nĩ wega secretary agathikagĩria ũrĩa chairman arauga. Niĩ ndauga gũtirĩ kĩndũ gĩkũhũthĩrwo tondũ nĩ niĩ treasurer. Haleluya. Niĩ mũgataũkagwo atĩ ndainithia nĩrĩo Ngai okaga. Hĩndĩ ĩno ĩngĩ aya angĩ matingĩinithia ta niĩ. Na chairman ũkahakikisha nĩ ndekĩrwo preaching program, tondũ niĩ kĩheo gĩa kũhunjia gĩ thĩinĩ wakwa. Praise the name of the Lord. Rĩu andũ aya makararanagĩria maũndũ ta macio ma tũhũ, maũndũ ma tũ. Rĩu mbarĩ ya Kĩroe makĩra Paulo, andũ acio nĩ manjĩtie gũte mbaũ. Ũndũ wa kerĩ, andũ aya makararanagĩria atĩ nũ marũmĩrĩire. Rĩu amwe makoiga atĩrĩrĩ, niĩ nũmagĩrĩra Paulo, niĩ ndĩ wa Paulo. Mbarĩ ĩngĩ nayo ĩkamarora ĩkamũria, Paulo ĩ we nĩ gũte, tondũ reke ngwĩre, Paulo nĩwe acemanirie na Jesu arĩkĩtie gũkua na akariũka, ũguo nĩ ta acemanirie na view sasa ya Jesu. Rĩu angĩ makamwĩra, ithuĩ tũrĩ a Betũrũ. Betũrũ nĩ mũmũĩ, matwaranaga hapa kwa hapa na Mwathani Jesu. Ithuĩ tũrĩ a Betũrũ. Na nĩ ũngĩthoma maandĩko, njamba ici ciarĩ na mahinya marĩ ho we, tondũ ta Betũrũ, kĩrĩkanĩro kiugaga kũngĩarire riũa ahĩtũkĩre handũ harĩa arwaru, kĩruru kĩa Betũrũ kĩhutie mũndũ no kũhona. Rĩu onawe no ũthũre gwĩtanio na mũndũ ta ũcio. Haleluya. Rĩu angĩ makamarora makamera atĩ ndũĩ, rĩu inyuĩ ndeto ici ciothe na nĩ kũigua mũraigua rĩ, ithuĩ nona Jesu akĩheana mĩgate twarĩ ho. Niĩ kwanja niĩ ndarĩ ũmwe wa kwamũkĩra mĩgate, koguo niĩ nũmagĩrĩra nje Jesu, tiga inyuĩ mũkinyĩirio ndeto nĩ Paulo na Betũrũ. Rĩu makĩanjia ningĩ ngayũkano atĩ niĩ ndĩ wa Betũrũ, niĩ ndĩ wa Paulo, niĩ ndĩ wa Apolo, niĩ ndĩ wa Kristo. Paulo Paulo athikĩrĩria ndeto icio agĩthĩna mũno, akĩmandĩkĩra marũa maya nĩ gũthĩna kuona andũ aya nĩ morire njĩra, tondũ nĩ mariganĩirwo ũrĩa Jesu endaga na ũrĩa Paulo amahunjagĩria warĩ ũhoro tu wa kũiyũkia ndũmĩrĩri ya mũtharaba, gũkua na kũriũka gwa Kristo, gũtiarĩ ũndũ ũngĩ. Mwathani arogocwo. Ona gũkũ kanitha-inĩ kwanja gaka gaitũ ga VDA nĩ tũrĩ tũngurubu. Ũmenye kwanja tondũ gwakinya September, October nginya nĩ tũthuranaga kuo tũtikoragwo na ngũrani na Wamunyoro kuo no tũikagia kura. Rĩu nĩ wonaga kũrĩ andũ makwegemera mwena ũyũ. Na ithuĩ nĩ kura itaihũrire. Rĩu ũgakora ũrĩa ũtanathurwo akũgia ũrĩa wathurirwo. Marĩikaraga gũkũ ta UDA na Jubilee. Rĩu ũũ noguo kanitha wa Korintho moranagia atĩ ithuĩ tũrĩ ang'ania, ithuĩ tũrĩ ang'a. Rĩu Paulo akĩmandĩkĩra akĩmera, endwa na arata akwa thĩinĩ wa Mwathani, maũndũ macio mũkoretwo namo ti mega. Na kwanja rĩu mbarĩ ya Kiroya ĩramera ĩramwĩra atĩ ona ũiru, andũ aya nĩ magĩire na ũiru. He mũthenya njĩrĩga kuma kĩrori thutha. Irori ikoragwo na maũndũ maingĩ ona no gĩkũrume ũkĩbuatĩte na gũkũ, ikoragwo ciandĩkĩtwo iũndũ we. Rĩu kĩu kĩandĩkĩtwo na haha thutha gĩkoiga atĩ lesson ya mũico nĩgetha mũndũ atuĩke mũrogi nĩ ũiru. Atĩ rĩu mũndũ nĩ hĩndĩ, ũngĩenda kũmenya mũndũ ũreka kijisea gĩa gũtuĩka mũrogi nĩ mũndũ wa ũiru. Nĩ hĩndĩ rĩu aikarĩire kijisea atigĩtie rĩu o kũ graduate atuĩke mũro. Rĩu andũ aya manjĩtie kũnyitwo nĩ ũiru nyũmba-inĩ ya Ngai. Praise the name of the Lord. Ũgũkĩra ũcio ũngĩ ũmũrie Karatina nĩ kũrĩ andũ acio? Acio a ũiru. Acio mareka kijisea gĩa gũtuĩka mũro. Rĩu Paulo arandĩkĩra andũ ta aya a Korintho. Rĩu aramandĩkĩra ena kĩeha na nĩkĩo aroka rĩu mũhari ũrĩa ũratũtongoria wa 18 kamera andũ akwa, Jesu mũtingĩmũgayania, niĩ Paulo ona ndirĩ mũndũ ndabatithirie. Akageria kũririkana ona nũ abatithirie, akaririkana andũ atatũ tu. Koiga niĩ ngĩririkana kũngĩkorwo kũrĩ mũndũ ũngĩ ndabatithirie nĩ aya atatũ, na ndamabatithirie na rĩtwa rĩa Jesu ona ti rĩakwa. Koguo ndũmĩrĩri ĩrĩa ndĩrenda mũtũre mũnyitĩtie andũ akwa na andũ a Ngai nĩ ndũmĩrĩri ya atĩ Kristo ambirwo mũtharaba-inĩ nĩgetha ithuothe tũhonokio. Maũndũ maya mangĩ mothe tũtigane namo. Twaria na thiomi tũmenye tũraria na thiomi tũgocithie Kristo. Twahunjia tũmenye tũrahunjia nĩgetha andũ mamenye njĩra ya mũtharaba moke mahonokio makagaĩrwo muoyo. Twaina kwaya tũmenye tũraina kwaya nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo na andũ mamenyane na Ngai na mahonokio na matigane na waganu. Rĩu ndeto ici ingĩ ciothe tũtigane nacio, atĩ niĩ nĩ kũina nyinaga, niĩ nĩ kũhoithia hoithagia. Haleluya. Rotũkora gũkũ arimũ a church school matiguanaga na brigade, praise and worship ndĩiguanaga na kwaya, kanitha ona ĩrĩ kwaya ithatũ. Gũkĩra ũcio ũngĩ ũmwĩre tiga ũkorintho. Praise the name of the Lord. Na nginya arĩa akũhoithia nĩ akũhoithia no no marenda kwĩringĩrĩria kũina. Koguo praise and worship ĩgatũtwarithia wega wa kũhoithia nake oka kũhoithia handũ ha kũhoithia ningĩ akanjia kũina nĩgetha onake aiguĩke arĩ o kuo. Na rĩu kwanja kũina nginya na rwĩmbo rũtarĩ ki. Tũgũtwarithĩtio wega nĩ kwaya, tũgũtwarithĩtio wega nĩ praise and worship, nĩ rwĩmbo nĩ rwĩmbo rwa ihinda rĩrĩ rĩa gũthengerera Ngai. Jesu njikaria mũtĩ-inĩ. Rĩu nake wa kũhoya nĩgetha amenyeke ona ni ndĩ o kuo na no nyine, ndarĩ na ndarĩ ndarĩ na ngũrani na Korintho, ena ũkorintho thĩinĩ wake, nake akoya kanjia kũina na ki, ndiũĩ kana nĩ F kana nĩ T, ũnyite na guoko, tondũ nĩ gĩcindano gĩ kanitha. Rĩu ũhoro ũyũ wa mũtharaba nĩ ũrimũ, Ngai ndarĩ ho. Praise the name of the Lord. Ta ũgũkĩra ũcio ũngĩ ũmwĩre tiga ũkorintho. Na rĩu andũ aya ndeto ciao marutĩte ona harĩa kabere, tondũ injiri ĩno twathomerwo ya Luka 20, maũndũ maya manjĩtie Jesu atakuĩte. Ũmenye rĩu Paulo akĩandĩka maya Jesu already nĩ mũkuũ. Rĩu Paulo nĩ kũhunjĩria arahunjĩria andũ ũhoro wa ũrĩa akuire na agĩtoria gĩkuũ na kwa ngoma na ũhoro wa mũtharaba. Rĩu kanitha ũrĩa wa harĩa Jesu e muoyo, rĩu ũcio nĩguo naguo warĩ mũhĩtanĩre, tondũ Jesu wiki ĩno tũrĩ ĩno twĩtaga the Holy Week and the Passion Week. Rĩu kĩrĩkanĩro kĩratwĩra atĩ wa mbere Jesu mũthenya wa Monday agĩthiĩ agĩkora andũ makĩendia magĩthogorana kanitha, akĩng'aũrania metha na itĩ na akĩmahũra akĩmaingata. Rĩu mũthenya wa kerĩ, Holy Tuesday, agĩũka agĩkora rĩu andũ nĩ andũ arĩa marenda gũthikĩrĩria ndũmĩrĩri me kanitha-inĩ. Rĩu mahoreire hau. Maandĩko makoiga Luka ĩyo twathomerwo atĩ agĩũka rĩu kwanjia kũmathomithia ũhoro ũrĩa mwega, agĩũka kwanjia kũmataara na kiugo kĩa Ngai, akĩmomagĩrĩria nĩgetha amaririkanie atĩ nĩ ngũthiĩ no ndikũmũtiga oro ũguo, nĩ ngũmũtigĩra mũmũteithia. Rĩu andũ maikaire wega mathikĩrĩirie ũhoro toguo rĩu tũhoreire. No haha mbere matongoretio nĩ mũtungatĩri Job na athuri ake a kanitha na dikoni matirĩ na wĩra ũrĩa Jesu araruta, nĩ curucuru, nĩ inegene. Rĩu marorania atĩrĩrĩ, haha kamũndũ rĩ, ndeto ici gekaga rĩ, gakoragwo garutĩte hinya kũ? Tondũ twĩkũgeria maũndũ maya gekaga na twĩkũremwo. Na gaka mũndũ nĩ karĩtũma memba more kanitha, tondũ rĩrĩa ge gũkũ gakamahe mĩgate, gagakũma ndaimono, gakamahingũra maitho. Ithuĩ twatigwo rĩ, tũkageria kũmonda nginya kĩongo tũkiugaga pepo, na gũtirĩ kĩndũ kĩngiuma. Gaka nĩ karĩtũma andũ more kanitha. Karutaga hinya ũyũ kũ? Mũtungatĩri akĩra chairman, thiĩ ũkorie na ũkorie andũ makĩiguaga, tũkwenda gũgaconorithia. Andũ marĩ na ũrimũ wa mũtharaba. Chairman akiuga, ĩĩ mũtungatĩri ngwendaga tondũ ndwendete guoya. Chairman agĩũka agĩkora Jesu andũ mahoreire magĩthomithio ũhoro wa mũtharaba na ũrĩa Jesu agũkua. Kĩringaringa, chairman akĩringaringa Jesu na haha thutha. Jesu akĩhũgũra akĩmwĩra, he kĩũria tũrorania harĩa mbere. Succession, succession nĩ yatũmana, yatũmana. He kĩũria tũrorania no tũcokerie, tiga ũtinda ũkĩhenia andũ gũkũ, na nĩguo tũrutithagia wĩra mũru andũ aya. Ũngĩmenya maũndũ macio mekagĩra, tũgeragia kũmeka tũkaremwo, koguo nĩ monaga tũtirĩ a biũ. Hinya ũyũ waku ũrutaga kũ? Jesu akĩmũrora akĩra chairman, rĩu rĩ, kĩũria kĩu gĩtirĩ na thĩna ĩ, no nĩ ngwenda wambe mũnjokerie kĩũria. Chairman akĩũria, ũria na ihenya, ngũcoka ngerie nĩgetha ũtũcokerie gĩkĩ ngũkũrĩtie. Jesu akĩmũrora akĩmũria atĩrĩ, kĩbatithio kĩa Johana rĩ, kĩoimĩte kwĩ Ngai kana kĩoimĩte kũrĩ andũ? Chairman akĩrora Jesu akĩmwĩra, na nĩ wega mũndũ oragie ciũria ciĩna maniũrũ, ti kũria ciũria itarĩ na njĩra. Ningĩ mũndũ kaĩ acokagia kĩũria na kĩũria, mũndũ orio kĩũria nĩ gũca. No akĩmwĩra, amba ũtige, nĩ kĩama gĩkũndũmĩte, reke njokie riboti, reke njokie timamu. Ta rĩu ndaigua twathomerwo haha he mũtungatĩri ũkamũrwo, rĩu no nginya gũgacokio timamu kana nĩ gwetĩkĩrĩka amũrwo. Chairman agĩũka kwĩ buana akĩmwĩra, rĩu rĩ, he kĩũria njũria. Buana akĩmũria, kaĩ tũgũtũmire ũke na ciũria? Ti anja tũgũgwĩtereire. Ehe, auga nĩgetha atũcokerie harĩ ũndũ akwenda na ithuĩ tũmũcokerie. Akũria atĩa? Anjũria ũhoro wa kĩbatithio kĩa Johana. Buana akĩra chairman, kĩu tũtingĩcokia nawe, reke twĩte succession agent. Buana akĩra athuri a kanitha, ũkĩrai na dikoni ake boardroom ka magĩtiga memba magĩthomithio. Makinya, buana akĩra andũ, rĩu athuri a kanitha na deacons, he kĩũria kĩorio na nĩ wega tũiguithanĩrie na tũhĩtũkie na minĩti nĩgetha mũndũ atigage gũtũgiĩra kanitha, tũhĩtũkie na minĩti. Mũthuri wa kanitha ũmwe akĩoya guoko akiuga, moderator, ndĩreciria atĩrĩrĩ, tũngĩthiĩ tuge kĩbatithio kĩa Johana kĩaumĩte kwĩ Ngai rĩ, mũndũ ũcio ũrĩa ndĩmũĩ rĩ, agũtũria twagire gwĩtĩkia Johana nĩkĩ? Dikoni akĩoya guoko akiuga, ndĩrenda gũ second. Wĩra wa dikoni ndũgũkorwo ũrĩ gũ second, ndĩrenda gũ second ũhoro ũcio, gũ second. Mũthuri ũngĩ wa kanitha akĩoya guoko, moderator, ndĩreciria atĩrĩrĩ, ningĩ rĩu tũngĩthiĩ tuge kĩoimĩte kũrĩ andũ, andũ acio twatiga maikaire thĩ kũu, tondũ andũ acio nĩo moĩ biũ biũ ũrĩa Jesu amekĩte, na nĩ moĩ Johana, na nĩ moĩ Johana arĩ mũnabii. Maya Ngai, andũ acio magũtũhũra na mahiga. Dikoni ũmwe mũnini akĩoya guoko akiuga, moderator, niĩ ndirĩ tayarĩ gũkua, ndĩna kana ndĩrarera, tũtikagerie gũtwara ndeto cia mũthemba ũcio. We niĩ ndirĩkĩtie kũrera. Hĩ, gũgĩkirwo. Retired elder akĩoya guoko, akĩrũgama, akĩiga moko na haha etirĩte, no mũkũrũ ndarahota kũrũgama wega. Akiuga, moderator, kanitha ũyũ ndĩna mĩaka mĩingĩ, na ona kamũndũ kau karamũtanga rĩ, gagĩciarwo ndĩ o elder. Hĩndĩ ĩyo Jesu ena mĩaka 33. Gagĩciarwo ndĩ o elder, rĩu ndĩ mwĩoneru maũndũ. Ona mũrũ wa nyina ũcio karatũria ũhoro wake ũgwĩtwo Johana rĩ, agĩtinio kĩongo rĩ, kaĩ itarĩ o mũthuri wa kanitha? Ndĩreciria atĩrĩrĩ, moderator, kamũndũ gaka gatiendaga gũtinda gagĩthaithwo. Tũthiĩi tũkere tũtiũĩ. He! Herode ũngĩ akĩigua ĩ ndeto ici nĩ ciathakara akĩmũndereta. He parish ndatũmirwo hĩndĩ ĩyo twamũrwo na mũtungatĩri Wilson mĩaka ĩyo ya tene. Twarĩ anake anini mũno. Rĩu niĩ parish ĩrĩa ndatũmirwo yatũmwo na gũkũ Mombatha, niĩ naniĩ ndatũmirwo na gũkũ Kĩnangobu. Rĩu parish ĩyo ndakorire kwandĩkagwo mĩnĩti na Gĩkũyũ. Hĩ, na nĩ ndathĩnire mũcemanio wa mbere tondũ mĩnĩti ciathomagwo niĩ ndiranyita nĩ ndũ. Tondũ rĩu gwathomagwo atĩ Eroda mũũrage nĩ atirire ũhoro ũcio. Rĩu ndacokire kũmenya mũcemanio ũthirĩte, gũtira nĩ kũ propose na gũcekonda. Nĩ atirire ũhoro ũcio. Rĩu retired elder oya guoko akiuga rĩu ndĩreciria tũthiĩ tũmwĩre tũtiũĩ. Elder ũngĩ akĩrũgama agĩtira ũhoro ũrĩkũ? Tũthiĩ tũkamwĩre tũtiũĩ nĩ atige gũtũgia tũcokerie kĩũria gitũ. Rĩu magĩcoka mũtungatĩri agĩgĩikarĩra gĩtĩ akĩra chairman cokia timamu. Akora Jesu akĩmwĩra nĩ twacoka ũtigane na ndeto icio ũrathomithia haha cia ũrimũ. Twauga atĩrĩrĩ na mĩnĩti na mĩnĩti ya bithi ĩkanjagwo na ĩngĩ na nĩ twarĩkia ũrĩa twauga tũtiracemania rĩngĩ tũtiũĩ. Jesu akĩmũrora akĩmera angĩkorwo mũtiũĩ ona niĩ ndingĩmenya. Ndeto icio mũkwenda ndĩmũcokerie cia hinya wakwa kũrĩa umaga rĩ, ona niĩ ndime ta ũgũkĩra ũcio ũngĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ, mũtharaba nĩ ũrimũ, Ngai ndarĩ ho. Ta mwĩre, mũtharaba nĩ ũrimũ, Ngai ndarĩ ho. Andũ magĩciria nĩ mohĩgĩrĩire mũno, athĩnjĩri Ngai arĩa anene na athuri a kanitha na andĩki marũa magĩcemania mũcemanio na makĩhĩtũkia na mĩnĩti ũrĩa mekwĩra Jesu. Magĩciria no matue ndeto cia mũtharaba ũrimũ, nake Ngai ndarĩ ho, nĩ tondũ twacitua cia ũrimũ nĩ kũũra tũrora. Bwana Yesu atukuzwe. Rĩu no mũhaka niĩ nawe twĩtĩkĩre atĩ ũhoro ũyũ wa mũtharaba na ndeto ici cia Jesu gũkua nĩ kĩguni kĩnene harĩ niĩ na harĩ we. Na ũrĩa ũngĩtua nĩ cia ũrimũ, Ngai ndarĩ ho. Na nĩgetha ndeto ici cia mũtharaba tũcimenye wega na tũciyũkie na tũcitaũkwo wega, ũndũ wa mbere no mũhaka tũmathie Kristo. Seek to know Christ. No mũhaka tũmathe kũmenya Kristo. Ũngĩthoma kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ, atĩ Paulo augire atĩ I seek to know Christ and the power behind his resurrection. Atĩ nĩ ndĩramathia kũmenya Kristo mũno, na to kũmũmenya njoke menye hinya ũrĩa watũmire ariũkio kuma kũrĩ arĩa akuũ. Rĩu akorwo nĩ tũkwenda Kristiano, ũhoro ũyũ wa mũtharaba ndũgatuĩke ũrimũ harĩ ithuĩ, no mũhaka twĩtĩkĩre kũmathia Kristo. Na Kristo ndamathagio na gũka kanitha. Ĩhĩ, Kristo ndamathagio na gũthurwo ndikoni. Kristo ndamathagio na kũhumbwo nguo cia ũtungatĩri. Kristo amathagio na gũthagumagia kiugo gĩake o mũthenya. Meditate upon his word day and night. Hallelujah. Kristo, Kristo ndamathagio na kũina na, na voice inyanya. Ĩĩ, Kristo amathagio na gũikara tũkĩthagumagia kiugo gĩake ũtukũ na mũthenya, nĩgetha ona ndeto icio tũraina igakorwo rĩndĩ nĩ twambĩte kwarĩrio nĩ kiugo kĩu, gĩgakorwo atĩ kiugo kĩu nĩ kĩgĩte handũ thĩinĩ wa ngoro citũ. Ndũĩ kanitha rĩmwe nĩ tũrathumbũrwo nĩ maũndũ matarĩ kĩene na nĩ kũra tũrora. Rĩu kũina kwaya nĩ kwega, haleluya, no to kũina nĩ kiugo kĩu tũraina gĩkorwo nĩ kĩambĩte kwarĩria ngoro ci. Kũina praise and worship nĩ kwega, no gũkorwo ũhoro ũcio nĩwambĩte gũtũingĩra thĩinĩ wa ngoro citũ. Kwamũrwo mũthuri wa kanitha nĩ kwega, no tũkorwo nĩ tũrataũkwo nĩ nĩ Ngai ũrĩkũ tũratungata tũrĩ athuri a kanitha. Kwamũrwo mũtungatĩri nĩ kwa bata, no tũmenye nĩ mũgũnda-inĩ wa ũ tũrĩ. We meditate. Na nĩguo Ngai arera Joshua thĩinĩ wa Joshua mũhari wa 8 atĩ kiugo gĩkĩ gĩakwa gĩthagumagie, gĩciragie, gĩthuthuragie ũtukũ na mũthenya. Na nĩkĩo ngwĩraga wapendwa arĩa tuma nao rũcinĩ, niĩ nĩ thĩnaga mũno kwanja nĩ ithuĩ a Presbyterian. Ta ũgũkĩra ũcio ũngĩ ũmũrore o rĩngĩ ũmũrie Bible yaku ĩkũ? Tondũ ũngĩthagumia biũ biũ kiugo kĩa Ngai na Bible ĩ mũciĩ, na arĩa angĩ tũmenyerete gũthomagĩrwo na thitima ciora harĩa ona mũndũ ndangĩmenya nĩ kũ gũgũthomagwo, gũthagumia kiugo na, na Kristiano kwanja bithie, na nĩguo twĩhumbaga wega kwanja tũgĩũka nyũmba ya Ngai, ũrotuona kuma gacuĩrĩ Ũrokora raini cia saruni Saturday na nĩ andũ a VVA ti angĩ, tondũ tũkwenda gũka wega na tũpamu. Ũkaga nyũmba ya Ngai ũcemete kang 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 kuma kĩongo nginya pamu 8,000, no Bible ya 8 gũtirĩ. We ũgũkĩra ũcio ũngĩ ũmwĩre gũra Bible nĩgetha ũthagumagie kiugo kĩa Ngai o mũthenya. Gũra rwĩmbo nĩgetha ũkainaga nyĩmbo cia Ngai ona rĩrĩa wĩ mũciĩ. Meditate upon the word of God. Tũkũmenya Kristo na ũhoro ũrĩkũ? Tũkũmenya Kristo na kũiga maathani make. Keep the laws of God. No tũmathirie na tũmenye Kristo na ũndũ wa kũiga maathani make. Na nĩkĩo tũkĩamũkĩra thakaramende mwĩrire Akristiano abithie no nginya twambe twĩririkanie maathani, tondũ nĩ twarĩkanirie namo. Tũtuaga marĩ ma Aisiraeli kĩrĩma gĩa Sinai. Nakĩo no ngĩũria Mũkristiano mũbithie rĩathani rĩa gatatũ, tĩa thoguo na nyũkwa. Kĩu no kĩo ĩ, ndarĩ kĩngĩ, tĩa thoguo na nyũ. Rĩathani rĩa kanana, ndũkanoragane. Praise the name of the Lord. Ũgũkĩra ũcio mũrigania mũrie nĩ ũĩ maathani, tondũ ndũngĩathĩkĩra kĩndũ ũtoĩ. Koguo no mũhaka twambe tũmenye maathani na tũmathagumie, nĩgetha rĩu ngahotaga kũmathĩkĩra ngiuga aya, njĩrĩtwo ndikanatharanie, njĩrĩtwo ndikanaiye, njĩrĩtwo ndikanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Koguo ona kĩama-inĩ ngĩrũgama menya kana nĩ kĩgenyo ndĩraigĩrĩra mũndũ. Ona kũrĩa mũciĩ ciama-inĩ cia ngumbato ngamenya kana nĩ mũndũ ndĩraigĩrĩra kĩgenyo. Ndona mũndũ na gakari kerũ ngamenya kana nĩ gũcumĩkĩra. Haleluya. Nĩ kũrĩ andũ mendete gũcumĩkĩra kĩndũ o gĩothe, nginya nguo. Wona mwarĩ wa ithe witũ ekĩrĩte wega, kamumagaria na maitho. Rĩu nĩ kwaga gũthoma rĩathani rĩa 10. Rĩu twĩririkanagie matha, we keep the law. Na ũngĩthoma Injiri ya Mathayo 12 mũhari wa 50, imũndũ ciarĩ ho ciaciaranĩirwo na Jesu. Kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ, moka magĩkora Jesu agĩthomithia, tondũ Jesu nĩ erĩte nyina, niĩ ndĩkoragwo ndĩ nyũmba-inĩ ya baba, kaĩ ũtamenyete? Rĩu magĩtũmwo nĩ ithe. Moka matingĩingĩra kanitha nĩ ũrĩa manyararĩte Jesu, magĩikara harĩa ngĩti-inĩ, magĩtũmana makiuga, "Tathiĩ mwĩre kĩmũndũ kĩu kĩa mũthee, mũthee nĩ aragĩta." Mũririkane Jesu ateithagia ithe gwĩka atĩa? Kũhũra randa. Nĩ ndĩciragia nĩ kwĩ maũndũ matandĩkĩtwo Bibilia-inĩ. Ndĩciragia Jesu nĩ atigĩte gathuturu ga customer gatarĩkĩte, agĩciria aguthũke kanitha ambe athomithie andũ. Rĩu ariũ a nyina moka morio, "Thituru ĩno nĩ ũtanarĩkia?" Nĩwona aciari a tene ũrĩa mekaga, "Nũ ũyũ ũtanaruga? Nũ ũyũ ũtanahata ũneng'ania?" Magĩũka magĩtũmana harĩa ngĩti-inĩ, "Thiĩi mũmwĩre nĩ aretwo haha bara, tigĩire ũ thituru ĩtarĩ ndĩku, mwĩre o." Jesu rĩrĩa areheirwo riboti, Injiri ya Mathayo, amerire atĩrĩrĩ, "Ariũ a baba na arĩa maitũ nĩ andũ aya marathikĩrĩria kiugo kĩa Ngai na aya mathĩkagĩra maathani ma baba." Praise the name of the Lord. Akorwo nĩ tũkwenda ũhoro wa ndũmĩrĩri ya mũtharaba ndũgatuĩke ũrimũ, nĩ twĩtĩkĩre kũiga maathani ma Ngai, tondũ nomo mangĩtũririkania njĩra ya mũtharaba ti ũrimũ. Ũndũ wa kerĩ, korwo nĩ tũkwenda ũhoro wa mũtharaba ndũgatuĩke ũrimũ, rekei tũige maũndũ ma tũhũ kando. Keep off all irrelevancies. Maũndũ mothe matarĩ kĩene ũtungata-inĩ, nyũmba-inĩ ya baba, ũhoro-inĩ wa wĩtĩkio, tweheranĩrwo namo. Mwathani arogocwo. Na nĩguo Paulo arera kanitha ũyũ, akamera, "Tigai gũkararania, iguanai na mũnyitane wega." Na agacoka akera kanitha wa Efeso, Ephesians gĩcigo kĩa 4 mũhari wa 2, Ephesians 4:2, akamera, "Embrace one another in love." Iyũkaniani na wendo. Akamera, akorwo nĩ mũkwenda njĩra ya mũtharaba na ũhoro wa mũtharaba ndũgatuĩke ũrimũ, ĩtĩkĩrai kũiyũkania kwanja rĩrĩa mwoka nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩ tondũ nĩ ũtugi wa Ngai ũtũmĩte Ngai amũiyũkie na amwĩtĩkĩre. Kũheo kanya nĩgetha ndungate ndĩ mũtungatĩri nĩ ũtugi wa Ngai, ti gũkorwo nĩ niĩ mwega mũno itũra rĩa gwitũ na kũrĩ andũ aitũ. Kũheo mũgambo nĩgetha ũgocithagie Ngai ti kuga atĩ nĩwe Ngai onire wĩ wa bata mũno, nĩ ũtugi wa Ngai. Kũheo kamweke ũthurwo chairman wa kanitha kana ũthurwo chairman wa gĩkundi nĩ ũtugi wa Ngai, ti kuga we nĩwe wĩna kĩheo gĩa gũtongoria arĩa angĩ matirĩ. Kũheo mweke ũtuĩke treasurer ti kuga we nĩwe mwĩhokeku mũno. Nĩ tũĩ ona ndũtũthomagĩra treasurer's report. Na warũgama ũrutaga ũira, chair mũndekere, mũcemanio ũretirwo na ihenya, ndinahota gũkorwo ndĩharĩrĩirie, no indo cianyu irĩ oho, tingĩthiĩ handũ irĩ oho. Rĩu nĩ ũtugi wa Ngai. Kũheo kanya ũthomithie church school, it is by the grace of God. Rekei tũiyũkanie na wendo, tũkĩmenyaga atĩ niĩ nawe nĩ ũtugi wa Ngai, na ithuothe tũrĩ amathi a muoyo. Na ũhoro ũyũ wa mũtharaba nĩ wa mũndũ wothe. Ũhoro wa Jesu Kristo akuĩrĩire andũ othe, na nĩguo nginya twaririkanio nĩ ibuku ritũ rĩa mahoya atĩ Jesu Kristo akuire nĩ ũndũ wa mehia maku na makwa na kĩrĩndĩ gĩothe. Koguo akorwo nĩ tũkire nyũmba ya Ngai na nĩ tũkwenda kũmenya ũhoro wa njĩra ĩno ya mũtharaba, na ũhoro wa mũtharaba ti wa ũrimũ, nĩ wega twĩtĩkĩre kũiyũkania na tũtigane na maũndũ ma tũhũ, tũcoke tũũmanĩrĩrie na tũiyũkanie. We forbear one another. Noguo nĩguo Paulo arera kanitha ũyũ, mũhari wa 10 ũyũ wa Korintho, 1 Corinthians 1:10, aramera atĩrĩrĩ, ĩtĩkĩrai tu, you forbear one another, to gũtirĩ mwega kũrĩ ũrĩa ũngĩ. Ĩtĩkĩranai. Na kũrĩa gwitũ Embu, na nĩ ngwĩraga members arĩa tuma nao rũcinĩ, nĩ atĩ kũrĩa gwitũ Embu nĩ ngoretwo ngĩra Akristiano, niĩ nĩ thĩnaga mũno nĩ Akristiano amwe, tondũ ndeto iria nginya mamenyaga ona Roho Mũtheru ndaguũragia. Ndeto iria Kristiano amwe mamenyaga ona Roho Mũtheru ndaguũragia. Nona mũyuthi ũrĩa ũrĩa ũraina harĩa, ndwamuona ũrĩa wĩna nguo ya green, ena ihu rĩa mĩeri ĩyo, ihu rĩa mĩeri 3, nĩ Roho Mũtheru aguũragia na ndeto icio, na ndeto icio cikoraga kanitha. Nona mũtumia ũraina kwaya ũyũ, ũyũ nguo yake inamĩte mwena ũmwe, ũyũ ũyũ mũrũme ndaraire. Mũrũme amenyekaga ndaraire. Kaĩ kũrĩ andũ makoragwo mekĩrĩtwo thithi mũrũme kũndũ araire na ũrĩa ũtaraire? Maũndũ marĩa magiaga andũ, irrelevances in the church. Akorwo tũkwenda kũmenya njĩra ya mũtharaba, tũtigane na maũndũ irrelevant, tũke tũgoce Ngai tũkĩmenyaga ithuothe it is by the grace of God tũhetwo kanya tũke tũgoce Mwathani, na twamũgoca nĩgetha nake atũkĩre. Nĩ kuona ũcio ũrainithia, niĩ ndigagwo atĩrĩrĩ, mũndũ ndambaga kwĩrora. Rĩu mũndũ nĩ gwĩinithirie na ndakahota kwĩhumba. No wakwĩrire kwĩhumba na kũgoca Ngai nĩ itwaranaga. Kĩrĩkanĩro kĩroiga atĩ ũrĩa wothe ũkwenda kũgoca Mwathani na thathaia Mwathani, let us do it in truth and in spirit, not in new clothes, not gũkũ ti fashion design. Ĩĩ, gũkũ nĩ mũrĩa wothe ũkũgocithia Mwathani. Mwathani nĩ roho, agocithio na ma na roho. Ndeto cia kũrora atĩ na nĩguo kĩratũ gĩthirĩte, nĩ gĩthire. Angĩkorwo roho wake nĩ ũretĩkĩrĩka kwĩ Ngai, nĩ mwega. Let us keep off irrelevances akorwo nĩ tũkwenda njĩra ya mũtharaba ndĩgatuĩke ũrimũ harĩ ithuĩ. Mwathani arogocwo. Mũhunjia ũcio rĩ, ũcio mũhunjia rĩ, watwĩrire aumire kũ? Aumire, atwĩrire kwao nĩ kũ? Keep off irrelevances as we serve God. Praise the name of the Lord. Number three and the last, akorwo nĩ tũkwenda njĩra ya mũtharaba ndĩgatuĩke ũrimũ harĩ ithuĩ, we need to embrace the gift of resurrection. Tũiyũkie kĩheo kĩrĩa gĩokire na Jesu kũriũka, the gift of resurrection, tondũ he kĩheo kĩa magegania mũno. Na ũngĩthoma mũnabii ũgwĩtwo Isaia akĩratha, Isaiah 53 mũhari wa 5, Isaiah 53:5, aroiga atĩrĩrĩ, atĩ kũgerera kũnyamario na kũhinyĩrĩrio na kũnyũrũrio na gũthĩnio kwa Mesia ũrĩa ũgoka, atĩ ũndũ wa mbere andũ nĩ makahona. So the gift is healing, both spiritual and physical. Rĩu tuoka, let us focus on that gift. Ona ũngĩũka ngoro yaku ĩinamĩte, ũkamenyaga atĩ angĩkorwo biũ nĩ njiyũkĩtie ũhoro wa mũtharaba ũtarĩ ũrimũ, nĩ ndĩamũkagĩra ũhonio na ngoro yakwa ĩinamĩte. Ona ingĩkorwo ndĩ mũrwaru mwĩrĩ, nĩ ndĩamũkagĩra ũhonia, nĩ tondũ there is healing through this gift of resurrection. Mwathani arogocwo. Kenjĩraga Akristiano, woka nyũmba ya Ngai, ona kĩeha gĩaku kĩgũithie thĩ ta nguo ndembũku. Tiga gũikaraga ũburĩte nginya werwo warĩrie neighbor, mũrora ũũ. Na njĩraga andũ, ũngĩona mũndũ nginya werwo nĩ mũtungatĩri kana mũhunjia arĩria neighbor, wone ndarakwarĩria, oya kabagi gaku ta mũndũ ũgũthiĩ kahinda, ũthame hau. Hau hatirĩ na Ngai, tondũ nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũhumbĩtwo gĩkeno kĩa Ngai, tũkaũrwo gĩconoko na tũkagũithia kĩeha gitũ tĩri-inĩ ta nguo ndembũku, because there is healing in the house of God. Praise the name of the Lord. Niĩ ndanatamũrwo nĩ mathĩna ndĩ mũtungatĩri maingĩ, na atungatĩri matamũragwo nĩ mathĩna. Wĩciria nĩ harĩa tũkĩamũrwo twĩragwo atĩ pokea sehemu ya mateso. Ya msalaba wa Kristo. Rĩu o mũtungatĩri nĩ arĩ sehemu ya mateso. Rĩu niĩ ndanatamũrwo nĩ mathĩna, no ũndũ ũmwe ngenagĩra Mwathani, ndĩmwĩraga ona mangĩndamũra gwakinya mũthenya wa Jumabiri, ona itarĩ thayũ, ngũka haha na ndĩmwĩra tũroriei ngoro citũ na igũrũ, ngĩmenyaga yakwa ĩrorete na gũkũ nĩ ũrĩa maũndũ mathĩnĩte. Na twarĩkia ngĩmenyaga biũ ndirĩ na gĩkeno, ngamwĩra andũ a Ngai, thiĩi na thayũ. Because in the house of God, the gift of resurrection, there is spiritual healing and physical healing. And that is what Prophet Isaiah oigire, atĩ nĩ kũgerera kũnyamarĩka gwa Kristo nĩ kũrĩ na kĩheo tũhetwo kĩa mũtharaba, atĩ mĩtũnda ĩyo ahũrirwo nĩ tũrĩhonaga, atĩ there is redemption, nĩ tũrĩhĩirwo thirĩ wa mehia, thirĩ wakwa wa mehia Jesu nĩandĩhĩire hau mũtharaba-inĩ na kĩhe muoyo mwerũ. Tagũkĩra ũcio ũngĩ ũmũrie, nĩ ũraigua ũrĩa ũrauga? Nĩ tondũ rĩmwe no kũina tũina no tũtiraigua nĩ ndũ tũro atĩ tũrĩ arĩhĩre thirĩ. The gift of resurrection, tũrĩ arĩhĩre thirĩ. Mwathani arogocwo. Tũrĩ arĩhĩre thirĩ. He hĩndĩ ĩmwe mũtumia wakwa akomete thibitarĩ, hĩndĩ ĩyo aheagwo mwana ũcio wĩtagwo Mr President. Atwamwĩtire Mr President tondũ mũthenya ũrĩa arutagwo thibitarĩ, hĩndĩ ĩyo Ngai ndatũrathimĩte na ngari, twarĩ o cukuru tũgĩthoma na mũtungatĩri Wilson. Koguo nĩ ndetĩtie taxi yũke ĩmũgĩre. Taxi ĩgĩkinya, Elda mũrata wakwa nake nĩ abangĩte gũka kuona mwana agĩkinya. My cousin nake ũkoragwo arĩ ndagĩtarĩ agĩtwĩra nĩ egũtũinũkia. Rĩu mwana ũcio ainũkirio na ngari ithatũ. Ti president makuagwo na ngari ithatũ? Arutĩtwo thibitarĩ kwĩ mũndũ ũngĩ biũ biũ, mũndũ wĩna kĩongo kĩega ũngiuma gwake na ngari ithatũ? No president. Praise the name of the Lord. Rĩu nyina akoma thibitarĩ, hĩndĩ ĩyo twarĩ ahinyĩrĩrĩku, tondũ kwanja mũndũ arĩ gũtiga wĩra ũrĩa arutaga ũthikĩrĩrie mũgambo wa Jesu rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ, na nĩ twĩng'athithagia. Rĩu niĩ tani tondũ ndarĩ engineer, rĩu nĩ ndaiguaga bana handũ haha Mwathani ndararia wega na njĩtie kwaria ndĩ o Sunday school, no ngang'athia. Ngĩthiĩ na ngĩthoma university, ngĩtuĩka engineer na ngĩng'athia. Rĩu aria, rĩu kwĩ maũndũ mamwe macokaga thĩ, tondũ rĩu ndũrĩ mũcara, nĩ watũmwo cukuru na wĩna family. Rĩu athiĩ thibitarĩ, thibitarĩ ĩrĩa ndamũtwarire tondũ nĩ ya private, ngĩthiĩ ngĩrwo akorwo nĩ gũthĩnjwo agathĩnjwo akarĩhĩrwo 55,000, akorwo akagĩa nomo akarĩhĩrwo 22,000. We na hĩndĩ ĩyo mũhuko ndĩna 2,000. Rĩu 2,000 ikuhĩrĩirie 22 ka ikuhĩrĩirie 55. Rĩu ndahoyaga Mwathani mũno, kaba ũkĩambe ũteithie twambe tũcoke haha 22, nĩgetha rĩu kuma hau rĩu ngorwo ngĩcaria 28,000, tondũ ndĩna ngiri na me. No rekei ndĩmwĩre maũndũ ma Ngai. Niĩ mũthenya ũrĩa ndathire gwĩtia mbiro, maheo rũtha, ndakorire mbiro nĩ ndĩhe atĩ ngũrĩha ciringi 800. Ũngĩangorire ndĩna 200,000 ngĩũria irĩhagwo ha, njikĩtie guoko kũmwe mũhuko. Ũguo nĩguo niĩ nawe twagĩrĩirwo nĩ gũthiaga tũkĩmenya tũrĩ arĩhĩre thirĩ nĩ Jesu wa mehia mũtharaba-inĩ. Mũndũ wĩna 2,000, mbiro ĩyo ĩrarĩhwo ha? No menya ndĩna 2,000, ndathiĩte kũrĩha 22,000, no nĩ ndĩramenya ndĩmũrĩhĩre thi. Rĩu ona niĩ nawe tũrĩ arĩhĩre thirĩ mũtharaba-inĩ. Nĩ tũthiage na wĩtĩkio tũkĩmenyaga tũtirĩ andũ a kũhoteka, because the price has been paid by Christ. And finally, my dear brothers and sisters in the Lord, no nginya twĩtĩkĩre atĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũyũ wa kũ-embrace kana kũkumbatĩria kĩheo kĩrĩa gĩokire na Jesu kũriũka, the gift of resurrection, no mũhaka twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, atĩ twamũkĩre ruo rwa mũtharaba. We accept the pain of the cross. We accept the pain of the so that we receive the gain of the crown. No mũhaka twĩtĩkĩre gũkua mũtharaba wa Jesu, no mũhaka twĩtĩkĩre gũkua gĩconoko, no mũhaka twĩtĩkĩre gũkua ruo, no mũhaka twĩtĩkĩre gũkua maũndũ mamwe maritũ, nĩgetha na ithuĩ tũcoke tũhumbwo thũmbĩ ya ũhotani. Akristiano aingĩ twendete mwendo ũyũ, nĩ ngainia thũmbĩ, nĩ ngainia thũmbĩ matu-inĩ, no mwena ũyũ ũngĩ, haleluya. Tũkue mũtharaba. We ũcio reke ũkuagwo nĩ maeroda. Ithuĩ tũrĩ a mwena ũyũ. Nĩ Ngai nĩ athũmbĩ, nĩ Ngai nĩ athũ. Ithuĩ tũtirĩ a na gũkũ. Wa gũkua mũthara. Haleluya. Tũkue mũtharaba. Haleluya. Tarora ũcio ũngĩ mũrĩ wĩna ma nĩ mwega. Hau kwanja tũkĩũigĩrĩra ciande-inĩ nĩ mũritũ. No tũkwenda mwena. Nĩ Ngai nĩ athũmbĩ, nĩ Ngai nĩ athũmbĩ matu-inĩ, ngamĩinagio. Ũngĩmona kwanja makĩinamĩrĩra ũguo nĩ kũinia. No mwena ũyũ wa gũkua mũtharaba tũtikwenda. We must accept the pain of the cross so that we receive the gain of the crown. Ũngĩthoma Paulo akĩandĩkĩra kanitha wa Roma gĩcigo kĩa inyanya mũhari wa 18 nĩ aramera atĩ kũthĩnĩka kũrĩa tũrathĩnĩka ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia hinya wa mũtharaba gũtingĩringithanio na riri ũrĩa tũkahumbwo twatoria. Mwathani arogocwo. Na gĩkĩ nokĩo mũndũ ũgwĩtwo Judas, na nĩngwĩraga kanitha wa rũcinĩ, Judas haha noho aremirwo nĩ kũmenya. Judas. Na nĩũĩ marĩ o gũkũ kanitha. Nja mũtungatĩri mũrata wakwa ũnjĩraga ũngĩtara andũ 12, 1 2 3 12 ũmenye hau he Judas. 1 2 3 12 hau he Judas. Tarora hau mũrĩ wone kana mũrĩ 12. Judas. Na nĩtwainĩrwo rwĩmbo rwega nĩ Praise in Worship. Rwĩmbo rũu nĩruo rũkoretwo rwĩ theme yakwa wiki ĩno. Ndageria gwĩciria biũ atĩ Jesu, Jesu endirio mathate nĩ mũndũ wagire kũmenya ũhoro wa mũtharaba. Atarora ũcio ũngĩ ũmwĩre mathate. Thendi 30 nĩguo thogora wa muoyo mũndũ ũrĩa tũire mehia-inĩ. Thendi 30 nĩ bei yake. Nĩ Jesu. No Jesu. Atũgũraga. We must accept the pain of the cross. As Christians, no mũhaka twĩtĩkĩre gwĩ kũndũ tũrĩtihagio, no mũhaka twĩtĩkĩre gwĩ kũndũ tũrĩcambagio, no mũhaka twĩtĩkĩre gwĩ kũndũ tũrĩnyũrũragio, na amwe Akristiano nĩ arĩa akuga, niĩ ndaugire kanitha ĩyo ndigũcoka gũka. Ndikoni ũcio ũrĩa anjĩkire. No nĩ wetereire gũkainia? We, ndĩinagio nĩ mũndũ ũtambũkĩrĩte ruo rwa mũtharaba. Carry the cross. Hallelujah. Rĩu wendwa na arata akwa thĩinĩ wa Mwathani, Ngai ndatũteithie tu nĩgetha tũtigatuĩke irimũ, nĩ tondũ any fool in the message of the cross, God is not part of you. Nĩ ũrimũ, ndeto cia mũtharaba, Ngai ndarĩ ho. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Rekei tũrũgame. Oya ndagĩka ĩmwe tu mbere ya Ngai wĩre Mwathani agũteithie, Mwathani akũiguĩre tha. Kĩrĩkanĩro kĩratwĩra atĩ maũndũ marĩa mahithĩtwo njũhĩga na imenyi maguũrĩirio ciana cia ngenge. Koguo ũhoro wa mũtharaba ũguũrĩirio tu mũndũ wĩnyihĩtie, mũndũ wĩna ngoro ta ya kana, nĩwe ũguũrĩirio ndeto cia mũtharaba, na akamenya atĩ mũtharaba ti wa ũrimũ, ndũmĩrĩri ya mũtharaba, ndũmĩrĩri ya kuoherwo, ndũmĩrĩri ya reconciliation with our God, ndũmĩrĩri ya redemption, nĩ ndũmĩrĩri ya gũcokanĩrĩria ngwatanĩro itũ na Ngai. Ĩra Mwathani tu akũhe ũmenyo ũcio, akũmbĩre ngoro ta ya kana, nĩgetha ũhote kũiyũkia ndũmĩrĩri ĩno. Nĩ tondũ ũhoro ũyũ ũhithĩtwo njũhĩga, wahithirwo even the Gentiles, ona marĩ na ũũgĩ mũnene mũno wa nginya philosophy, nĩ mahithĩtwo ndeto ici. Ũkĩhithwo Ayahudi arĩa mahĩmbĩirie ũhoro wa gũkorwo atĩ nĩ a rũruka rwa Iburahĩmu. May the Lord help me and you, nĩgetha tũgĩe na ngoro ta ya mwana, na nĩgetha ũhoro ũyũ wa mũtharaba ndũkanatuĩke wa tũhũ. Let us gain in this gift of resurrection. Mwathani, nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ rĩmwe Jehova twananyitwo nĩ ũrimũ wa kuona ũhoro wa mũtharaba ta ũtarĩ ho, na rĩu ũgatwĩra atĩ ũrĩa wothe woete arĩ ũrimũ ndeto cia mũtharaba na ndũmĩrĩri ya mũtharaba ũcio nĩ arĩkĩtie kũninwo. There is perishing, there is destruction upon that person. Oi Mwathani, ma ndũgĩtũteithie twĩ kanitha wa PCEA Karatina town. Nĩgetha gũtikanagĩe ona ũmwe witũ ũngĩiyũkia ndũmĩrĩri ĩno ĩrĩ ya ũrimũ, nĩ tondũ ũratwĩra we hau ndũrĩ, hau haronwo ndũmĩrĩri ya mũtharaba tarĩ ũrimũ. Rĩu warĩkia Mwathani gũtwehereria ũrimũ ũrĩa wothe tũngĩkorwo twĩ naguo, no ũtũteithie kũrũgama wega rĩ, rĩu no ũtũcokanĩrĩrie na wendo waku ta ũrĩa ngũkũ ĩtũcokanĩrĩria tũcui rĩ, rĩu arĩa nao mahinyĩrĩrĩkĩire rĩ, ũratwĩra there is healing. There is healing as we embrace this gift. Rĩu arĩa Mwathani marwarĩte ngoro, arĩa marwarĩte meciria, arĩa mĩciĩ yao ĩrwarĩte, arĩa biacara irwarĩte, arĩa mawĩra mao marwarĩte, arĩa future yao ĩrwarĩte, arĩa destiny yao yarwarire, I speak of your healing because there is power in the cross. There is power in the cross. Nĩ kũrĩ amwe Mwathani mageretie, mahoete ihinda iraihu, magwetereire ihinda iraihu, nĩ manjĩtie nginya kũnyũrũrio makĩũragio Ngai wao agakinya rĩ. How we pray with all humility atĩ Mwathani nĩ tondũ wĩ watha nyingĩ, o ũguo watũrĩhĩire thirĩ, rĩu onao Ngai maririkane nĩgetha Jehova ũmoimĩrĩre ta ũrĩa waumĩrĩire Zakayo na ũkiuga ũhoro wa ũhonokanio nĩ ũkĩte mũciĩ ũyũ. Let our salvation come in the name of Jesus. Tũiguĩre tha Mwathani na ũtũteithie gũkwenda na gũkũmenya. Nake ũrĩa wothe ũkire atitikĩte mũrigo mũritũ acũthĩrĩria mũtharaba wa Kristo, rĩu mwaũre mũrigo ũcio, ainũke ahũthĩirwo nĩ mũrigo wa mũtũrĩre, ainũke ahũthĩirwo. Tũteithie rĩu kuoya mũtharaba wa Kristo twetereire kũhumbwo riri wa thũmbĩ ya ũhotani. Ihoya rĩa wĩtĩkio twĩna ngatho na gĩkeno, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Kanitha tuge amen.